Twathi na mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya KIMURI. Thengiu muno kuri inyu inyuothe muratwandikira tukauga asanti sana. Kwe mundu rauga Nderitu waihura ni urerwo kwina fake rice in the market mostly goes with the name Sidano. These politicians are concerned about sugar because the sugar taken by the rich is the same taken by the poor. But the rice has a classification, Akasigweta and other quality brands, but the low quality rice for the poor equals some fake rice that need to be addressed with urgency. Hemudurauga Mike and Nderitu, thanks for the topic. Honorable Kioni Hongera for elaborating well on constitution, especially on number of counties and devolution. We need positive-minded persons to prevent hopelessness. However, honorable members should lead from the front on and fight against corruption, as it is on record some politicians are involved in corruption. Nejen Korea Githurai. Hemudurauga Honorable J. Kioni akauga ni gatho nyingi muno ati ni araremetwo ni uria egukuona gukwira asanti sana ni gutwakira cukuru yake Ndongoro. Asante. Kai kore cukuru yake Ndongoro ati iria iraturaga iriganiire miaka mingi akauga Ngai akurathime muno ni Bishop Magi. Asante sana. Riu twena ni kire karia keri twena mheshimiwa mama county mame mwega makura Nyandarua na ni jono tuli muhe kamwe kana haria mathina ma Nyandarua ni mariko ndona varavara cia nyugo itwika riu andu no mahandire marigo tondu Gatiba ni cia marigo matingikora na ningi twena mheshimiwa Jeremia Ngayo Kioni umothe atirire mheshimiwa hihi ni kuo tuhote gucoka kuria tuma intwari isi maundu maingi na twagweta NYS taru mucere ucio maikori kuna mucere uratwika ungiunyita uguo mai urahana ngamu uguo hana ngamu mucere no wega turi uria atirire borders o uria kuraingira polio guku wa gukorwo ni indo iriku ingi ciraingira guku tukaigwa kwina thamaki tukaigwa kwina kianga gutire kindu gitaroka thiini wa Kenya mana maundu hihi turikorwo tukiaria na ndio kana hihi Gatiba na yugite atia ati waru no ciume Tanzania cingire guku na gutire mundu ungiuria no riri mheshimiwa tatu thiini wa kamite yaku ri areas ni iriku cia Gatiba tubatie ukorwo tukimurika tondu ugitwiraga ni kwagirire Gatiba iroro thutha wa miaka 10 Euta gwito tunegenaga ati Kieni is 52% of Nyeri not to ginya to gaero kiundu kimu no agweta gia counties to ni hinde mwene former prime minister kiuga ningi kugia na regional blocks na magia na hakuhi ni super governor uri iguru riu ni maundu mariko ati na kugia na githurano Kenya gitingiko tondu commissioners agane atatu heno mweregeire kuo ndio uria kurendwo uhoro wigie gutarwo twagire gutarwo kwina ati cuburi wa cumare uimire 1/3 ukiingira Kenya nikio tutatarirwo tatwire kamite yanyu ni maundu mariko marikitie kwamura twagire kurata bururi gwicirio uri tuhe muthenya mugima haha na uige uchiru haha ni wakone nywa gotari cukari waka mojua dida kuno kinywa cukari Eyo agacho gatari cukari no hai maundu maingi mugwetete maundu maingi mangiaka bururi wagire maingi ona ndigwicia no tuhote kumacokia no wambiririe handu wagweta horo wa ciana iria citu irauta maira ma NYS ciikwo itari ndehe na kuria atumia marugire ona kuria gwitu kuri metagwa gathoni na aria angi matari mariho na akionero marugagira ciana icio na kuri ciana itari ciariho mbeca na kiria kiriho ni ati no yakumumereria ati no makuriho iria jie ticio ciao iria ciao no nginya maririho tondu ucio ni thire na no tukurumira mariho aria maiyete mbeca tondu ciage ikurukio rogo muragweta na aria marathie kuneo haria manengenere ni kuri mekuo maugaga ati utanengere utathiugure njohi haria ndigukuriha na wairetu matathie meke maundu maria mangi matikuriho maundu macio mari okuo na gukurungu no niguo tuhote gukinyira kunu hakwanake kukuro maronuhwo na gukuri no nginya twambiririe uguo turekire andu othe mone gutiri mundu ina bahati aga gwika uria andu bagire gwiko koguo program iriho ni njui bwana waihura no agweta gwitigira gwaku kwayo na nima no mirore woneta itari undu mwega
na nä wakuririkana atä kuma matuku marä a marä harä a mbere-inä nä atä NYS må ndå athiaga tondå nä gå rundire kå rä a kå ngä guothe no kumanagia na hä ndä ä yo na harä a tå rä nä atä bå rå ri å thiaga å gä kå raga twä na anake aingä må no na mawä ra marä a mangä onerwo matingäonerwo mawä ra ma wabici tondå he kahinda bå rå ri å tanakå ra na bå rå ri å gä kå ra nä kuga nä kå ragä a na kå ndå andå mangä andä kwo he kahinda bå rå ri å tanagä a na kå ndå andå mangä andä kwo koguo twä na andå aingä anake anini mekuo bå rå ri-inä na tå ngä aga gå caria mawä ra mangä ka o må thenya bå rå ri å gä kå raga nä gå kå gä å gwati tondå må ndå no nginya agä na gä a kå rä a na nä kä o NYS ona å kiugaga nä å kå rigwo kana kwä må ndå å kä raga kå rota agatuä ka wa NYS no gå korwo gå tarä no maundu o miaka ä yo rä rathiä kä rundaga må ndå nä oragia nä atä ndingä ka må thä ndä hwainä må ira rå cio tå gakorwo kå rä koguo nä harä NYS igoka kå ingä ra ithenya-inä rä u na nä kä o tå tangä enda ona ndagä ona ĩmwe gwä ciria å horo wa gå korwo atä no tå mä ime mbeca ndä na heo iria iragä ire kå heo nä tondå wa maå ndå marä a marä kuo mbunge no onakorwo tå tina kä aria kå rä a bũrũri-inä atä nä guo Hansard irauga gatagatä-inä gaitå nä tå atä rä rä supplementary budget no nginya ngai ateithia na bũrũri å gä na mbeca marä carä rio mbeca tondå kwä na maå ndå maingä å toguo bĩithia kå gwetete marathiĩ na mbere NYS na NYS ĩrĩa ya tene tiyo ĩrĩ kuo ĩrĩa we wathire ĩrĩa ndathire tiyo ĩrĩ kuo mũthĩ ĩyo wathiaga yahanaga ĩyo twathiaga o kũrũngarũngwo mĩtugo na kũrũngwo icũrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrũnga icũrĩ nĩguo mũndũ na thakame ĩthiĩ kahora ĩtige ihenya inene na gũkĩrwo kĩo kĩ bata kũruta wĩra kĩo kĩ bata maũndũ macio na kũgĩa na yamwe discipline nä yarä na bata na horo ũyũ wa integrity na leadership maũndũ macio nĩmo mageragia gwĩkĩrwo ndĩarĩ kire wega nayo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokire na no tũkie kahinda kangĩ ga kũmaria onao ndĩarĩ kire wega maũndũ matiathire wega tondũ twacoka tuoka nake mũnene wa bũrũri twagoma twĩtuĩka nĩ twebanga wega kũrũa na borithi na twamatoria nĩ ũndũ wa gũtwarwo kũrĩa tondũ twathiĩte kũrĩa tũkamenya andũ nĩmebangaga na camps na rĩu ĩkĩwahingwo rĩu kuona tũtirendĩkĩra gũtongoria nĩ gũtongorio tũratongorio tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ anake a youth matongoririe bũrũri handũ ha bũrũri wĩtongorie ciana cirũmĩrĩre rĩu twebanga wega twarũa na borithi haha Nairobi gĩkanjwo tuĩka nĩ tũrebanga no tũgarũre thirikari no bata wayo wĩho na nĩ wagweta Singapore na nĩ ũndũ ũrĩ bata mũno kũmenya ũguo atĩ maũndũ macio marĩ kuo niĩ nĩ ndathire Brazil nĩ kũririkana mbunge ĩrĩa ĩngĩ nĩ twathire tũkĩarĩrĩria ciana cia mũngĩki mbunge na group iria ingĩ ciothe ciathondekete bũrũri-inĩ ta mũngĩki na twathiĩ bũrũri wa Brazil twakorire atĩ mũbango wa NYS nĩguo ũhũthagĩrwo kũruta ciana ngang'i-inĩ igoka ikambĩrĩria kũheo mbeca nĩ thirikari igĩkaga maũndũ na program ĩyo maũndũ macio ngĩthiĩ report-inĩ twathondekire ya 10th parliament nĩ ũkuona maũndũ maingĩ nĩ tũrĩga kwaria na Shebesh waziri na nĩ akũnjĩra maũndũ tondũ arĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo maũndũ maingĩ marĩa twagwetire report-inĩ ĩyo nĩmo marekwo gũkũ thaiken na NYS koguo NYS ũtũro wayo nĩ mwari gũkĩra ũrĩa hihi tũngĩciria nĩ tondũ wa kũthĩnio meciria nĩ andũ arĩa maraiya na ndingiuga no nginya tũthiĩ na mbere na kũmĩ-support na mũndũ aiya nĩ ekwo ũrĩa andũ marekirwo na gũtigacokwo na thutha nĩ wagwete ũhoro wa itemized budget ũnjĩtĩkĩrie tũgwete kaũndũ kau nĩ kabata mũno gũkũria Gatiba Gatiba nĩ yagarũrire mũhĩtũkĩri wa budget bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno wa mbere budget ĩkĩrutwo kũrĩ ministry ĩkĩrehwo kũrĩ mbunge ndiũĩ kana andũ nĩ maranyitana ndĩraiguire nginya mbunge amwe tũkĩgweta kũrĩa ũkona tũtirĩ tũrataũkĩrwo nĩ ndeto ĩyo mũno atĩ bwana Rotich agĩũka mbunge ona ti budget biũ aroka gũthoma ti ũrĩa twathomaga budget tene no statement aroka gũthoma ti budget ara present ona nĩ ta kuga mbeca ikuma kũ mũno tondũ mũhũthĩre wa mbeca ũgirwo kũrĩa mbeca ikũhũthĩrwo na maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo maugirwo nĩ parliament na parliament yagĩrĩire gũkorwo ĩiguĩte andũ na harĩ kaũndũ kagweta tondũ tina mathaa maingĩ ndikwenda gũikara hau wagweta ũhoro wa itemized budget Gatiba na public management ĩtagũtũmĩte Public Finance Management Act PFM yugĩte atĩ budget yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ itemized gũtirĩ kũnengera mũndũ gĩkũ kĩa mbeca augage ũrĩa kwenda nĩ aneo mbeca ici nĩ cia barabara ya Karamton
nä aneo mbeca ici nä cia maä makarago-inä icio na imenyeke nä cigana niguo ũici ũnyihe. Koguo ũhoro wa itemized budget ona governor ũrĩa ũrĩhĩtũkĩrio mbeca nĩ takuga assembly ya bũrũri ũcio ĩrĩ toro matiramenya kĩrĩa mekaga. Na gatiba acio nĩo maũndũ macio nĩ mwacoka mwagweta kaũndũ kangĩ ga education. Ũndũ ũmwe wagĩrĩire gwĩkwo 2010 nĩ kwarĩ na birioni hakuhĩ 5 ciaigĩtwo na ikaheanwo cia kũrũra bũrũri-inĩ andũ mathomithio gatiba ĩno yauga atĩa. Tondũ gatiba ĩno ĩkaruta wĩra biũ andũ enyewe mamĩkĩra mĩĩrĩ-inĩ yao ũkamenya ũkĩhenio o rũcinĩ. Ũmũthĩ ũyũ ndingĩthiĩ handũ nyambĩrĩrie kwaria ũhoro wa gatiba ũrĩa yagĩrĩire kuga andũ amwe governor, MCA na arĩa angĩ na ona arĩa kũigua andũ magĩciria nĩ kũmũhũra ũramahũra tondũ ũramataũrĩra ũrĩa gatiba ĩrauga na ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩka no amataũrĩra makauga nĩ kũmahũra ũramahũra. Ta rĩu no ũkore ithuothe ambunge ithuothe ona women rep ithuĩ tunyitĩte kaũndũ atĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩothe twĩrenda gwĩka thĩinĩ wa bũrũri no kũheana basarĩ. O mũndũ arũgama basarĩ, o mũndũ arũgama basarĩ. Na nĩ nderaga chairman wa kamĩtĩ ĩrĩa relevant mwe nĩ mũkwenda mũmenye nĩ mbeca cigana cia bũrũri rĩu tũraheana o basarĩ. Tondũ tũgũtirĩ tũreka maũndũ marĩa popular na andũ marĩa andũ makũhũra ũhĩ no ti maũndũ ma gũteithia kĩũndũ na njĩra nguhĩ nĩguo ndige gũitinda ho nĩ kuga atĩrĩrĩ tũrarĩa mbegũ handũ ha kũhanda tũkarĩa maciaro. Katiba ĩno na makĩria county government yarĩ ĩhande tũkarĩa no rĩrĩ hana ihũa rĩega methe twĩnayo ũhande mbegũ rĩciare tũrĩe ũkĩrĩcehaga na ndũgagĩcehe mataciarĩte ũrĩe matunda. Maũndũ marĩa andũ marekwo nĩ county governments nĩ kũrĩa mbegũ na ũndũ ũcio gũkorwo wĩna ruo mũno matũra-inĩ marĩa mararĩa mbegũ matukũ marĩa tũrathiĩ na mbere. Tondũ nĩ ũrĩkoraga county imwe nĩ ciahotire gũthondeka industry ciana ciao nĩ irathikwo mawĩra kũu iria ingĩ na noguo ithuĩ twĩkaga tũtindaga kwa governor tũkĩmwĩra nyandĩkĩra Njenga nyandĩkĩra Waihũra handũ ha mahũthĩre mbegũ kũhanda ĩgatuĩka tũrarĩa mbegũ na mĩcara. County ciatuĩkire employment bureau handũ ha kũndũ gwa gũthiĩ gũkũria ũtonga wa itũra rĩu. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna ruo mũno tondũ nĩ ũgakorwo wĩna thogora mũnene mũno harĩ ithuĩ ta bũrũri mĩaka ĩroka na haha mbere. Na ndi ũrĩa governors marĩrwo ona MCA ũgacoka ũgakora MCA gũkĩrĩ na ndeto nyingĩ capacity. Nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ hau nĩ capacity arĩrĩ rĩu kwanyu mũraheirwo birioni cigana tũraku inya irathiĩ ũcoke ũkorwo mũndũ ũcio nĩ wa kĩrore rĩu mũtige hau tondũ no ũraikia kura no ũraikia kura na nĩguo wĩra wa andũ ndũrĩ ũramenyeka. Rĩu wathiĩ MCAs aitũ amathikĩrĩria rĩ ona amwe nĩ ũgũkora makiuga atĩrĩrĩ tũrarĩko nĩ tũrarombire national government ĩtũhe maĩ. Rĩu ũyũ wakarigwo yauma naku andũ mateire handũ hamenye wĩra wake nĩ kũmenya governor ũrĩa areka nĩguo mbeca iria iheanĩtwo kwao ihũthĩke wega. Areĩkĩra kĩũndũ gĩa kuga atĩ nĩ maracaria indo kuma kwĩ national government mũkona nĩ raha. Ona wakora governor angĩ mandĩkĩte na nginya kũngĩ tũramenya ũkona nĩ andĩkĩte marũa atĩ kwĩ national government kuga nĩ aronire ndona wa manyitane na thirikari nene anga marehe maĩ ũraumana na kũrĩ we rĩu karigũ ũkona nginya thirikari ũkorwo harĩ kũrita kũu rĩ no governor arakena nĩguo atige gũthĩnio nĩ senator kuma ũkĩambĩrĩria gũtirĩ ũndũ senators marĩ meke. Ona ũngĩenda andũ arĩa mangĩoneka ũngĩenda kuona andũ arĩa mangĩoneka kaingĩ cikaro ta ici tũrĩ cia andũ ũtangĩmaga gũcaria nyũmba ĩyo tondũ mekuo na matirĩ na kaũndũ kanene mararuta mena matha Njenga ũkĩenda harĩ kaũndũ ngwenda twage kũrwo nĩguo kaũndũ mũkwenda mwambĩrĩrie tondũ inyuĩ mũrĩ andũ a kũmũrĩka bũrũri na kũrĩa tũrathiĩ. Tuoka haha rĩ kamba ũkanjũria atĩrĩrĩ ũrwaruta kawĩra na NYS ithuĩ ũrwaruta kawĩra na Ministry ya Health ũrĩ ũreka ũndũ ũrwaheana mbembe handũ ici cia serious board ithuĩ tũkaga kwarĩria andũ mũndũ ambe adeclare interest tondũ conflict of interest
nio bottom line ya Gatiba ĩno. Angĩkorwo nĩ ũthiaga kũheo contract wi mũtongoria NYS, ndũrĩaga gũtukania kaũndũ nĩguo maũndũ macio magĩrĩre. Nĩ twagĩrĩire kwambĩrĩria ambĩrĩria ikũria andũ ona inyuĩ rwa ina ungumania na kĩũrio kĩu tu. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũrĩga kũruta wĩra na NYS rĩ, nĩ kambuni ya gwaka barabara ũraka irĩkũ? Ĩyo nĩ lifestyle audit. He contract uhetwo nĩ thirikari. Ĩyo nĩ lifestyle audit. Na nĩ njũĩ nĩ bara nene mũno ndahingũra haha. No twaga gũkinyũkia nginya hau, no tũgũkorwo tũrĩrehaga andũ agũka kwĩyarĩrĩria magatindĩka narrative na njĩra ya kweherera harĩa ũhoro ũrĩ. Andũ makambĩrĩria gwĩciria ũici maumĩte na mwena ũrĩa ũngĩ. Kuo nĩ wega twambĩrĩrie handũ hau. Mũnene wa bũrũri harĩ mũndũ ũrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, ongorwo kĩndũ he kĩndũ amakagio nĩkĩo nĩ mũndũ kũmwĩra kuma thirikari igũrũ, mũndũ kũmwĩra atĩ kwĩna nyamũ cia gwetwo nĩ bĩthi ciĩtagwo pending bills. Tondũ oro ũguo aragweta, ona constituency iria tũrainheritire ũikia ũrĩa mũnene ũkagĩra pending bills. Pending bill nĩ ndũ? Nĩ mbeca ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ twarutĩte wĩra na tũtiarĩhirwo nĩ thirikari ngũrũ. Wageria kũmoria ta maratathi makuga ũrĩa warutire, nĩ tũthiĩ tũkone harĩa warutire, ndeto ĩyo kona ĩkĩambĩrĩria kũhĩngĩcwo. Na nĩguo ũhoro ũcio ndũkaũhithũrie rĩ, bara ya ũteti ĩkambĩrĩria ĩgatuthũka. Koguo pending bills nĩma kũrĩ na andũ matarĩhĩtwo mbeca nĩ county government na nĩ thirikari. No nĩ kũrĩ kĩenyũ kĩega gĩacio gĩtarĩ kĩa ũhoro wa ma. Rĩu nĩguo tũke kwa ndeto ya wagweta ya kamĩtĩ rĩ. Gatiba nĩma mwagweta ũhoro mũingĩ wa kuga nginya atĩ nĩ tũkwendwo. Commissioners a EACC nĩ atatũ, na no wega kũnyita atĩ watho no ũmetĩkĩrĩtie gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na commission nĩ ũrathiĩ na mbere. EACC ya corona ungumania kana IBC nĩ ũrathiĩ na mbere marĩ na ciamani wa wĩtagwo Chebukati. Harĩ mahĩtia mekĩkire mbunge ĩyo yararĩ ho 11 tondũ no kũrikana marĩ kenda makĩgũithio magĩũka mũgwanja. Magũithio moka mũgwanja rĩ, quorum ya kenda yarĩ andũ atano. Ndanyita ũrĩa ndauga. Rĩrĩa marĩ kenda rĩ, quorum yao yarĩ andũ atano. Magũithio mũgwanja rĩ, mbunge ndĩagũithirie quorum ya andũ acio, yamatigire o atano. Kwa harĩ njĩra cia kũhonia thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, gũithia quorum kuma mũgwanja yũke namba otangĩũka. Yauma mũgwanja yauma ithano ndĩgũka ithatũ. Ũngĩgũithio ro hau twamendi hau tuge quorum 3, commission nĩ yathiĩ na mbere. Ĩyo solution nĩ yoneka. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrendekana no tũiguithanirie acio atatũ magĩrĩire gũthiĩ na mbere. Ona ũngĩkĩra namba nĩ ithano, mũira angĩ erĩ marapointwo na proposal icio twĩ nacio kamĩtĩ-inĩ, na nĩ tũgũcaria njĩra ya gũcirehe mbirũ mbunge. Tũrarĩ na mũcemanio nao nĩguo tũhonie, tondũ ũgwati wĩ haha wana ihũra na njenga. IBC ĩna wĩra mũnene mũno ũrĩ mbere yao. Nĩ wagweta ũhoro wa mĩhaka, kwĩna by elections ciĩkuo nginya imwe cia governor. Twĩna ndeto cia gũtarana ciũkĩte na gĩthurano gĩa 2022 no nginya twambĩrĩrie gũkorwo tũkĩharĩria. Maũndũ macio mangĩaga kũrekererio meke ũguo rĩu rĩ, ũririkane commission ĩrĩa twĩnayo twamĩkĩrire wabici February last year, maikithia gĩthurano mweri wa kanana last year. Marĩ na kahinda ka mĩeri 5-6. Tũngĩweterera gũkahana ũguo rĩ, ta atongoria nĩ tũgũkorwo tũhĩtĩtie. Koguo ta kamĩtĩ tiga gũkirĩra maoni mangĩ mũtofauti, no tũkũgĩa na kahinda, na gĩtũmi gitũ nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ boundaries ithuĩ ta kamĩtĩ ya CIOC nĩ tũkwenda ĩkĩke mahinda marĩa magĩrĩire. Nĩ kũrĩ maũndũ magĩrĩire gũikara thĩ ta commissioners mahĩtũkie na mahĩtũkagio nĩ plenary. Plenary nĩ kuga no nginya ĩkorwo na quorum. Kwa marĩa atatũ matingĩthondeka plenary, macio nĩmo maũndũ marĩa matangĩthiĩ na mbere. No maya mangĩ ma mawatho ma kũruta wĩra wa o mũthenya macio nĩ magĩrĩire gũthiĩ na mbere. IBC mena audit mareka ya mbeca iria twahũthĩrire mwaka ũrĩa ũrathirire. Mahũthĩrire billion 46 46 billion. Na magĩciĩka audit nĩ gũkũmenya atĩ kũrĩ commissioner warũgamĩrĩire mbeca na ũrĩa ũngĩ warũgamĩrĩire marĩa mangĩ. Koguo nakuo kũrĩ ona andũ mena guoya gũtikahithũke iũndũ iria ciathire na mbere. Na nĩ kũrĩ andũ makũgiria commission ĩno ĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra
kumirwo ni ndeto iriko iyo makenda ingatwo ona ti maingatwo kuri andu ndauga ondeke ndugu uguo kuri andu matangenda commission ino ithie na ndanyitore kugaga ithie na mbere tondu yagera haria ha 46 ona ni nguhutio koguo kiundu gia kunina ri aya ni mambe mehere othe twambirie gucaria commissioners angi mwira turacaria ri ona handu ha ukaria horo wa 46 billion ri githurano igiki mihaka ino koguo hari ona kiundu na ninde tutwe na nikio ndauga atiri ni twagire kuhe commission ino mweke wa guthie na mbere na maundu maria imekire ona horo wa gwiciria turamabuta ne turamahunja ucio ti undu gukorwo giteithia bururi ona hanini gukorwo tutari nayo ni ugwati munene muno nigwenda kugweta kaundu kage karatwarana hanini na ndeto ya wagweta ya census IBC yaga kumenyerera andu matarwo wega kwagie mwahungi ukuma bururi wa kuraya uke utwike ni mwahu witu gwa kahinda ga gutarana ndio kane tumanyitora ya kuga ungiagweta biu ugi atiriri shumari riu haino waga kuga guo ni tukuhetia to kimuri wekaga niwe wagweta nina nino ko gwaragia horo wa mwahungi koguo hau ni mundu ni aguthia kuite mwatu wake koguo kugia na ndingihota ukiwa mamundu tondu tio kamiti ni ira utaira ucio koguo kugia kiundu ta kiu giekikire andu matarwo mari arugongoruna na tiaitu mokite guchera ta refugees na aria angi machoke matuike ni maingira mabuku-ini maitu mugaire wa boundaries no guturehera bara ku IBC no nginye korwere wa bici na njira yagiriire niguo maruthiririe onoria andu agutarana a census mararuta wira maundu maya marathie manyitanite na gutiri umwe ungitiga maria mangi na twagwika uguo riria tutari na ngui nene tutikahota gwika ngui cio ngi no nyende kuongerera handu haha na no nyende guthereria Kenyans nto mheshimiwa Junior kwe hauri inyuĩ turona ona muri atokoria ndu gike ni kimuri magithie mwe hamwe na kira kia preoccupy muno inyuĩ ateti-ini 2022 Michael twina thirĩ wa kuriha na Michael twanorania nawe ati ha kimuri tungigwa muthamaki ni athie haria Saganari ndukanarote ugithie Nyeri ngari ikoragwo igithie guku mundu witu tutiraga ugathie riria ikauma no tutire twaigua riri tondu uri thiini wa uthamaki ri maundu maitu ma nyumba atia kwa muhiano kukwanyu ni kwagwetwo horo wa barabara horo wa waru itumagwo mucuto no mucuto tuone mutheca itu kahwa ona kabaci marauga atiri twahirwo bilioni maikoi tukiria tukari ugiuka gutire ginya any industry tiga kwanyu ndaiguire hena kiganda ngiri gitagwa Ngamira gituranga giakagwo kwanyu Nyandaro ngiure tirire fe tayo to ninyu muthuritwo muri atongoria ri na mwena muthamaki ri na inju ne kimuthikagiriria ri hari maundu maya mothe ni atena inyu mugutigirira ati ni mwatindika ona ithu tukakiuga atiriri uingi wa kura Michael 5.9 million ikiri cia batai na ni atuteithia niguo andu magituike ni marakenera ona horo wa thamaki thengi muno muria njoketie hau reke njuge kiria ki ngoro yakwa na uria ndireciria a Kenya mareciria gwikwo lifestyle audit niki marona tari ithu atongoria twekwo lifestyle audit tari ni ndoka gwikwo gwakwa kurorwo nyau iria ndinacio na nguku na ngui iria ndinacio na kanyumba gakwa ndi muici hau niho andu mari Kenyans niguo mareciria no nyende kumathereria atiriri ona ithui aheshimiwa ri tutanoka bunge ri kwi maundu maria twekaga otoguo mheshimiwa arauga tariu unginjuria kana ni njakite barari ni ngukwira ni njakite na ni ngukwira ni ino unginjuria ka he nyumba njakite ri ya thirikari ri ni ngukwira ni njakite na ni ino na ni ndakire na mbeca ni cici na ni cici ndagurire gakari gakwa nacio wanyita iyo niyo lifestyle audit iria turekwo ti kuga ati wekwo lifestyle audit ni muici ni tadu andu ni mararumirira muno makauga ni namba 2 urarorwo gutiri namba 2 urarorwo na mukoneka hau murachochera muno gutiri ona kene araugire ona arorwo
tondu na namba ĩmwe augire atiriri Nyambĩrĩrio. ambĩrĩriai naniĩ niguo nine kaundu kau ambĩrĩriai naniĩ rĩu niĩ tucoke tuthie kuri uyu tucoke tuikũrũke kwĩ munini wakwa tucoke tuikũrũke na niĩ ona niĩ Faith ngauga atiriri ukai mwanjũria nĩ na kũnjakĩte rĩ niĩ nĩ ngũmwĩra itanatuĩka mwecimiwa rĩ nĩ ndekaga ũndũ ta ũyũ tondũ gwakwa nĩ kwarĩagwo ndiahoyaga ikauma na igũrũ nĩ ndehe kaũndũ ndekaga nĩ kwanungaga gĩtũngũrũ macio nĩmo maũndũ marĩa tũrenda kuga atĩ na nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa maraiya rĩ taya mbeca ciao ka kaunti gaku gatirĩ kona ona 200,000 and within no time million 50 nĩ ciaingĩra twĩre atirĩrĩ mbeca ici rĩ ciauma kũ ningĩ una Central Bank nayo rĩ mbeca ici ciaingĩra gũkũ ũguo rĩ nĩkĩ tararora tondũ nĩ ũragĩa atĩ kekoragwo hingĩte maitho igue tondũ ũngĩkĩrĩrwo mbeca nyingĩ akaunti-inĩ ndũkamake nĩ ũgwĩkĩrĩrwo nĩ ũkũruta kawĩra wone mbeca nyingĩ ciaingĩra akaunti nĩ ũkahũrĩrwo ũrenda kuga atĩ ndirĩ ndaingĩria nyingĩ nĩ ũkahũrĩrwo thimũ nĩ Central Bank makwĩre ũka twĩre mbeca ici rĩ ciauma kũ na ciauma kũ no ici ingĩ iratuĩka atĩ irahororerwo akaunti-inĩ ya mũndũ rĩ kwĩna thĩna handũ na niho mũndũ arandĩkĩte atĩ koira ngathĩti-inĩ akauga atĩrĩrĩ kwĩrwo ũndikirie wealth ti gũtunywo ũratunywo ũrerwo uga ũtonga waku harĩa ũkinyĩte na kaũndũ kangĩ tũkwenda kũgarũra na nĩ tũgwĩka ũguo kamĩtĩ-inĩ itũ nĩ atĩ declaring wealth rĩrĩa makĩria tũrarũgama itĩ twarĩkia kũihũria fomu icio rĩu ithiaga kwa IBC ndĩ na mahinda ona ndĩ na mweke wa gũcithuthuria andũ arĩa mena mweke wa gwĩka ũguo nĩ EACC Anti-Corruption Commission koguo nĩ harĩ na Anti-Corruption Commission makoria no mũgarũre watho ũyũ wandĩkirwo section 55 wa kuga utonga wanyu mũrĩtwaraga kũrĩ arĩa mathurithanagia handũ horeho kũrĩ arĩa mathũrimaga na nĩ tũkũgarũra nĩguo tweherie kwĩhitha kwa IBC tũnengere EACC gĩtuĩka gĩkoragwo ndĩ mũhuko wa mũndũ na ona yagĩa mũhuko wa mũndũ mũhuko ũcio no ũrĩthira tondũ naguo waku no ũrĩtarũka no na ũngĩtũra na mũhuto no ũrĩigua wagĩa ihoro koguo harĩ o kahinda harĩ kinya andũ aya meke ũrĩa twagĩrĩire gwĩka ũrĩa twĩnaguo nĩ gũkinya ikinya o mũthenya nĩ ũrakinya no ũrakinya tũramũririe atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikuga mũra na niĩ ndingiuga ĩtagwo EACC ona EACC ĩkĩrwo yehere ona niĩ ndingiuga yehere mũndũ ũrĩa ũrauga yehere nĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩa kũhitha kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ kũmĩkĩra hinya na kũrũnga wonje ũrĩa wĩkuo ũhoro ũyũ wa kũraga hatirĩ na kĩndũ kĩratũteithia na no kaũndũ ga kweheria maitho maitũ harĩ ũici wa cukari tũrehe harĩ ũhoro nĩ tũramoraga twarĩkia kũmeheria rĩ kĩũria kĩrĩa kĩnene gĩcokaga gĩgoka rĩ no ũcio tũrarehe tũkahũthĩra mĩeri 3-4 tũgĩcaria hĩndĩ ĩmwe no andũ no mararĩa cukari na mararĩa mũcere na mararĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe marekwo koguo tutikwenda kweherio maitho maitũ na meciria harĩ ũhoro rĩ na nĩkĩo wega gũthikĩrĩria agencies ici tuge ĩno haha nĩho watho ũramũgiria mũrute wĩra harĩ ũndũ kũgiria tũgarũre na njĩra ĩyo koguo harĩ na njĩra ĩyo ya kuga ũguo na ngwendaga kũhinyĩrĩria hau mweciwa Faith aragweta atĩ ũhoro ũcio wa lifestyle audit ndũrekwo tondũ nĩ ũiyĩte na president araugire ambĩrĩria naniĩ nĩguo tũtigatue atĩ nĩ kĩũndũ kĩũru gwĩkwo wa lifestyle audit nĩ njĩra ya kuga niĩ o ta ũrĩa Jesũ ombirwo mũtharaba-inĩ niĩ ndeyanĩka mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ mwanĩki wa mwatũ ambaga kwĩyanĩka ũngĩaga kwĩyanĩka ũgĩanĩka mwatũ no ũkũharũrũka kwĩyanĩka nĩ kuga atĩ no nginya reke tũtige icio nĩ cia koguo nĩ ngwendaga gũkiuga atĩrĩrĩ ndikana tũthiĩ na mbere nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ mwagweta ũhoro wa kũgarũra gatiba na mwagweta ũhoro wa 2020 na ona rũgongo rũrũ no ndathikĩrĩria rĩ ndaigua mwĩna mĩbango ĩroka ya kũgarũra mathenya maigana ona ma katiba ona ti gatiba niĩ nĩ ngũkwĩra ti gatiba andũ maremwo nĩ wĩra mathiũrũrũkaga makauga gatiba mathiũrũrũka makauga gatiba na ũrĩa gatiba yugĩte wĩke ndũrĩ ũrageria gwĩka ona hanini ona nĩ gwĩtigĩra ũretigĩra gwĩka tũrakoreire ta rĩu andũ aya census
twameta kamiti-inĩ tũrakorire atĩrĩ ona matirĩ magarũra watho wao kuma 2010 mahũthagĩra watho o ũrĩa wamateithagia kũruta wĩra na gatiba ĩrĩa twarĩ nayo ti ĩrĩa njerũ koguo magarũra moke kũrĩ ĩrĩa njerũ makambĩrĩria gũthiĩ na mbere kwĩ maũndũ maingĩ matarĩ ma implement ma constitution ĩno noguo nĩ wĩra twĩ naguo thĩinĩ wa kamĩtĩ itũ kuhakikisha atĩ andũ nĩ marakinyũkithania na gatiba njerũ nĩ gwetirie ũhoro wa kuga atĩ nĩ twarĩ tũrore gatiba thutha wa mĩaka 10 icio ciarĩ ndereti cia barabara-inĩ roadside declaration gũtirĩ ndeto citeo nyandĩke gatiba-inĩ tondũ nĩ kũigua andũ magĩkũria nĩ tondũ wa andũ no nginya makire kwaria makauga atĩrĩ ona rĩrĩa mũndũ mwana agĩaga magego arĩ wa Helena mundu athiaga wanu arĩ warĩ na makambĩrĩria gwĩkĩra gatiba tarĩ nayo yagĩrĩire gũthiĩ makinya marĩkũ macio na noguo nĩ gũthiĩ no ndũkuga atĩ wathiĩ korwo atĩ magego ti makonyũkonye na gĩciko tũrĩa twakonyagwo nĩ maitũ na kana rũrigi rũkaguthwo rĩu tũngĩthiĩ gwĩka ũguo nĩ harĩ na mũtaratara wa gwĩka maũndũ macio na nĩ marĩkwo kĩrĩa ndingĩenda kũmũraga ngoro nĩ atĩrĩrĩ matukũ marĩa matigarĩte mũkinyũkĩrie ũrĩa twĩ naguo woteti mundu rarota na kugarũra gatiba ihengere iria cirĩ cia mũingĩ nĩ kĩroto kĩmatamata nĩ gĩkwenda arotarote gĩthathauke akome arote rĩngĩ kũrĩa kũrĩgarũrĩka nĩ kũrĩa tũngĩgarũrĩra mbunge na nĩ kũrĩ kuo tũrĩgweta na kamĩtĩ twarĩkia gũkwaria maũndũ mega kĩu kĩendaga mũingĩ nĩ referendum rĩu nĩ ũkwendwo ũthiĩ ũkome ũrote rĩngĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ gũkorwo ũrĩ mũritũ mũno mũkuongerera mĩaka ya president one rĩu hĩndĩ wa gweta kĩrĩa kĩritũ nĩ kĩu tũtikuongerera mĩaka ya president onake mwenyewe ũrĩa ũrĩ ho ndagwĩte ongererwo no ĩkorwo nĩ kũroria mũndũ ũyũ ararota ndũrote rĩngĩ koma rĩngĩ ũrote we mwenyewe ndaugĩte ena thĩna wa rĩa tano ona we raheanĩria gũthondeka big 4 ciake the big 4 arĩkia tigeri legacy nĩ kũrĩ na meciria maingĩ ma ũrĩa tũikaranĩtie nawe tũkarora kĩmũrĩ gĩkĩ njenga ngĩhera kĩmũrĩ ngacoka gwĩtwo reke tũmũteithie ikaikare hau kĩmũrĩ-inĩ nĩguo njetagwo kũguo maũndũ macio meho meciria meho na andũ na ti moru tondũ gatiba ĩrĩte andũ makĩrio kwaranĩria no nĩ ndĩreciria ũthiĩte kwĩra andũ nĩ rongerera mĩaka ya president na gũkorwo raia ĩrĩa ũreciria arĩa supporters pio makwambĩrĩria gũkũhũra tiga ithuĩ tũreka biacara ndĩrenda gũkwĩra ũguo thiĩ ũmorie meciria-inĩ mao nĩ marakena nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũndũ ũrĩa mũthure kahinda kau makĩmenyaga atĩ mũndũ o ndegwa ĩrĩkĩ iruma rĩayo koguo na bũrũri ũgũthiĩ na mbere nĩ gwĩtĩkĩra ũtongoria ũthiĩ na mbere na gũka na ndĩrona tarĩ ho president arorete na tondũ rĩa kĩama kĩa Jubilee na tũtiĩtĩtwo twakĩrwo kaũndũ gaka nĩko karathiĩ na mbere rĩ maya mangĩ harĩ niĩ no meciria na wendi no kuri ũtagwo kuri wendi no kuri wa andũ tondũ kũgarũra gatiba wĩre mũingĩ wambĩrĩrie kũgarũra gatiba andũ matirĩ marakinya hau nĩ tũkũriganĩrwo na ihenya no tũgakinya kuga nĩ tũkũhĩtũkia gatiba momentum ĩrĩa yarĩ thĩinĩ gũtirĩ mũndũ ũndũ kĩrĩ handũ hamwe mũndũ witũ angĩkorwo Uhuru Kenyatta na me hamwe rĩ no ũcio ũngĩmũtigaru hau nĩ wega kuga me hamwe no raia rĩ ona raia rĩ hamwe no ndĩrĩ hamwe na kwĩciria atĩ ũrugarĩ ũcio ũrĩ ho wa kuga atĩrĩrĩ kinya gĩkĩ nĩ tũinie bado na nongerere njuge kĩũria kĩrĩa ũnjũririe atĩ nĩ tũrarũmanĩrĩra na siasa citũ ci 2022 na ndaigua mũkĩgweta kahũa ndaigua mũkĩgweta macani mũcere mwea nĩwe ũtarĩ ũraigua maũndũ macio meho no maũndũ marĩa mothe mũrona ndagĩka ĩno rĩ mararehirwo nĩ handshake nĩtugo ingĩũka gwaku ũmũthĩ ũyũ ngũcerere rĩ gwaku nyũmba ũnjĩtĩkĩrie tu njikare hau sitting room njoke ngũgarũre ngwĩre na metha ĩno ti njega ucoke unjigue nĩ thire nginya bedroom gwaku nĩ ndauga gĩtanda gĩkĩ ũrĩa ũigĩte mũgongo waku nĩ ũgũtura twageithania ti kuga atĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũrarĩ namo ma Jubilee nĩ twaneana atĩ kana mũndũ oke aca nĩ wega no rĩu rĩ arũmie make na ithuĩ kĩmũrĩ tondũ kĩmũrĩ rĩ tauga biũ ũrari ũhoro wao ndĩraria ũhoro atĩrĩrĩ nĩ twauga nĩ twendana biũ nĩ twendana ithuĩ nĩ thayũ turetha thayũ na turetha thayũ na turenda wendani mwega mũno nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere no nĩ atĩrĩrĩ woka wakora nyũmba yakwa nĩ njake
na ni nginya nĩ ngitĩte tiga kũnjĩra nyambe momore nigetha nikio tura hit that na reke nĩ ugire atĩ no kũrũmĩrĩra tũrarũmĩrĩra ta rĩu ũmũthĩ ũyũ president angĩũka gwitũ Nyandarua ithuĩ othe arĩa tũthurĩtwo including the governor turamwĩra mathĩna marĩa twĩ namo maũndũ marĩa twĩ namo agatũhingĩria na nĩ araruta wĩra no rikane wathanyire wari kwathire kuria na rĩrĩa ũtaraigua kahũa tondũ ithuĩ tũtirĩ kahũa ithuĩ tũrĩ waru tũrĩ airia tũrĩ karati tũraria maũndũ maitũ kũgweta kwa Nyandarua nĩ maiguĩtwo maitũ nĩ tũratindĩkana namo na twĩna hinya and we are capable nĩ ũrona twĩna mheshimiwa mheshimiwa wakwa kũrĩa mashinani nĩ ũrakĩmuona ũyũ no akĩremwo arĩa tũthurĩtwo Nyandarua tũrĩ andũ a kũhota gũtindĩka Nyandarua na ona ka differences goka tũragathondeka faster na tukanyitana nigetha ona ithuĩ tũigua atĩrĩrĩ kwenda legacy Uhuru egũtiga Nyandarua na ithuĩ rĩrĩa okire Nyandarua augire nĩwe governor number 1 wa Nyandarua ũguo maũndũ marĩa mothe atwĩrĩire rĩ ona ithuĩ tũtingĩ rehe maũndũ atĩ ore Nyandarua tondũ nĩ tũrehire gĩthĩna rekei tũikĩrie rĩtabarĩra ya Kimuri mũthenya ũmũthĩ tũgĩthũrima Gatiba na tũrwo wega mũno atĩ kwĩ maũndũ mangĩcenjio nĩ mbunge no kwĩ mangĩ tũraigua tukerwo angĩkorwo acio marario horo ũcio wa atĩ mĩaka ya president yongererwo atĩ anga kũrehwo ite ingĩ nĩguo andũ othe makome hau mũkerwo tafadhali komai mũrothe rĩngĩ rekei tũikĩrie tũcoka kahinda karĩ kũnene